Ngwenda kwarĩria deputy president witũ rĩgathe wa Gachagua. Mũthuri, nĩ ũkũbatara wĩhe hinya mũno. Nĩ tondũ akorwo nĩ kũrĩ mũndũ wĩ handũ tricky, harĩa aheragwo between a rock and a hard place, nĩwe. Na nĩ njũĩ onawe ndũrĩ mũkĩgu, tondũ ũngĩrĩ mũkĩgu ndũngĩkinyĩte hau ũkinyĩte. Gũtirĩ mũndũ ũkinyĩte harĩa ũkinyĩte e mũkĩgu. Nĩ njũĩ nĩ ũĩ gũthekio ti kwendwo, na nĩ njũĩ nĩ ũĩ thũ ciaku. Ona akorwo ti ciothe ũĩ, no nĩ njũĩ by now nĩ ũĩ thũ ciaku. Na nĩ atĩrĩrĩ, waya gũkuithio kamũrigo gatarĩ gaku. Andũ magĩthamba moko, nĩgetha monanie atĩ mwambũrũrũko ũrĩa ũrĩ kuo bũrũri-inĩ ndũrarehwo nĩ maheni mao, na kũremwo nĩ gũtwarithia maũndũ ũrĩa magĩrĩire ta thirikari, no atĩ ũrarehwo nĩ thũ ciao iria irenda kũgũithia thirikari. Na tũmaũndũ tũrĩa tũkoretwo tũkĩgwetwo ũguo rĩ, ona ndũrĩ mũkĩgu. Nĩ tuonete ona nĩ matũmĩte tũumbwa mwitu o twitũ, kũndũ na kũndũ we twarie tũmaũndũ twa gũthima, gũikia ndia kamũtĩ. Ndeto ithi ũguo. Nĩgetha kũringana na ũrĩa rĩu mebangĩte, na ũrĩa tũthũirwo ithuĩ andũ a kĩrĩma, ũgũcoka ũkaigua parliament pu, anga Gen Z, anga ki, ka impeachment kau. No nĩ atĩrĩrĩ, Ngai witũ ndahĩtagia, na kĩgũtha gĩake gĩtihĩtagia. Na ndakonsoltaga ũgĩ wa andũ, nĩgetha eke maũndũ make. Ithuĩ rĩngĩ nĩ kwĩhenia twĩhenagia tũkona tarĩ ithuĩ twĩna agenda ya bũrũri. Nĩ tondũ na Gĩkũyũ kiugaga atĩ kĩrimũ kĩahũna rĩ, kiugaga nĩ kĩanora. Rĩu rĩngĩ nĩ ũgũkĩona andũ amwe makĩyoereire, makeyoerera, makona tarĩ o megũtwarithia bũrũri ũyũ ũrĩa mekwenda. No nĩ atĩrĩrĩ, we ũrĩa ũgathiĩ wĩyũmĩrĩrie, na ndũkaigue ũru nĩ ngũri ũrehererio. Nĩkĩ? Maandĩko ma Ngai moigaga, Ngai ndakerorera mũndũ mwaganu airĩria atarĩ mũherithie. Twarĩ kuo, tũkĩigua na tũkĩona. Magĩka, makĩriganĩrwo, kwagĩra mahona, ona kĩrema nĩ kĩariganĩire, nĩkĩo ona mwambũrũrũko wacoka, mũndũ ndangĩtigĩra gwĩka ũndũ wĩ magigi ecirĩtie Ngai nĩ ariganĩirwo. Nĩkĩo nĩ megũkĩbangwo ũrĩa magĩrĩire kũbangĩka, nĩgetha Ngai erĩhĩrie na bũrũri no ũgũthiĩ na mbere. Ũguo we ndũkamake, na ndũkaigue ũkĩinaina. Nĩ tũrahoya, nĩ tũrakũhoera, tũkĩhoyagĩra bũrũri. No rĩu nĩ twatigire kũhoera andũ amwe, tondũ tũtirĩ akĩgu. Tũtingĩhoera mũndũ ũratũnina, atĩ athiĩ na mbere na kũgĩa hinya wa gũtũnina. Ĩhĩ, nĩ twagarũrire mahoya, rĩu kũrĩ ũrĩa tũrahoya. Wa mbere nĩ tweririre, nĩ tondũ wa gũthura thirikari ĩno, tondũ nĩ twacokire kuona ndwarĩ wendi wa Ngai. Nĩ amu nĩ kũrĩ kĩndũ Ngai akũheaga tondũ nĩ wendi wake, na nĩ kũrĩ kĩndũ kĩngĩ Ngai akũheaga tondũ nĩ wendi waku, kĩndũ kĩu gĩgatuĩkĩra lesson, gĩgagũikarĩra ta gĩtĩ kĩa magũrũ, nĩgetha Ngai akuonie njĩra ciake no cio njega. Ũndũ ũcio nĩ hĩndĩ itũ, andũ merirĩre Ngai na mahere, nĩ tondũ wa gũthura thirikari ĩno. We have to be intentional nowadays. We have to be intentional like the Gen Z's are intentional. Na rĩu ti hĩndĩ ya kũgeragĩra ngĩrĩrĩba atĩ ũkiuga kĩrĩa ũrenda. Ĩhĩ, rĩu ona tũgĩthiaga mbere ya Ngai tũthiaga tũrĩ intentional. Tũthiaga tũkamwĩra kĩrĩa tũrenda Ngai. Na rĩu kĩrĩa tũramũhoya, ahiũhahiũhie mĩbango yake ya gũtwehereria kĩrĩa kĩratũgia. O njĩra iria akahũthĩra nĩwe mũgĩ, no tondũ wa kũhera
reke atuthondekere bururi uguo muthuri ngwenda gukwira atiriri we wihe hinya na umiririe na utari muruta ndukaume kae hapo kae gangari nginyagia mekero marenda gwika na ngai abange maundu make ura kwenda kubanga otherwise bururi ni turona uria urathie na ni turona bururi ni wakineanirwo kuri andu aria ameni ngai na ni mahitukiirio maundu mao ni kirona gukihiuhite uguo ituge ni hiuhu muno na andu ni mekwenda makiarahuke na makigie na ugi na makimenye ni undu ucio wihe hinya na ukahoyaga ngai muno na ugathikagiria ndungata cia ngai tondu ucio noguo ndu uria ungiteithia bururi witu na we wi gitugi kia bururi uguo ndukamake na ndukorwo ni hinya jipe moyo.